twagire tukuheana makiria bilioni 50 horo wa Hustler Fund na uria turaria ri makiria andu 22 million ni mateithikite na Hustler Fund maga save bilioni 3 gaturumo 2 tukaima hau tugathie horo wigie ke mbeca iria iheanĩtwo makiria 52 billion iheanĩtwo na ũrĩa we oete mbeca ũkaga kũrĩha please rĩha tondũ hena andũ maoete makaga gwĩka atĩa ikũrĩha na ikundi cigeka atĩa igateithĩka makiria milioni 600 koguo ũcio nĩ ũndũ tũhingĩtie na nĩ andũ aingĩ mateithĩkĩte ndakorire mũtumia ũmwe akĩnjĩra akomboire 700 akĩheo 635 nĩ ũndũ wa gũsave thutha wa wiki igĩrĩ agĩthiĩ aracokirie athokumĩte 1,400 ũkaigua mũndũ ũcio ororwo ona kũrĩ na ũngĩ njũĩ ndagũrĩti etagwo Wanjeri endagia thoko akombire 500 akambire biacara ya macungwa na matunda rĩu ena kĩndũ stock ya kĩndũ 10,000 exactly yes acio nĩ andũ arĩa tũrarora tu micro loans tu na we ndũkaire tondũ we wĩna ciaku nyingĩ no hena andũ aingĩ mũno mangĩenda gũteithĩka ũguo na marateithĩka actually